Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra atumia akũrũ itũũra-inĩ rĩa Gatitũ Gatũndũ ya mũhuro, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa Njera Salome Mbia kuugĩte bũrũri ndũrabatara mawatho merũ kũng'ethanĩra na njũragano cia atumia iria ikoretwo ciongererekete. Ambunge Jiji Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro na Mũrunae Njoroge Kũrũria wa Gatũndũ ya rũgongo makiuga arĩa manyamaragia atumia matibatiĩ kwĩrĩca watho na ihinda nĩ ikinyu makũrĩrwo maitho, makĩgweta atumia ta itugĩ cia bata harĩ gũtherema gwa bũrũri. Tukiongeza sheria haitasaidia. Kitu tunachofaa kufanya ni kuhakikisha sheria tunazo, kwa sababu kuna sheria mwafaka ambazo zimewekwa tayari saizi, lakini hatufuati. Nĩndĩrarehire igoti Gatũndũ North nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahũra atumia na kũmoraga, na nĩ gũkoretwo na andũ maroraga nginya airĩtu kũrĩa gwitũ, na nĩtũmahete mũkana mũnene mũno mũno. Okorwo nĩ waremwo nĩ mũtumia ũgatigana nake, okorwo ndũkwenda mũndũ thiĩ wethe ũcio ũngĩ, warĩria mũirĩtu akũrega tigana nake thiĩ kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Mũnene witũ minister nĩ arathiũrũrũka bũrũri mũgima kũ make sure that there is a gender desk at every place, nĩgetha to make sure andũ arĩa othe mara suspectwo mena nĩ maragera atumia aitũ ngero, nĩ maranyitwo na magaikio thĩiniĩ. We have been in conversation with the judiciary nĩgetha matikamaiguĩra tha. Akorwo nĩ ũroya mũtumia ũkamũnyamaria kana ũkamũraga, wagĩrĩirwo gũikio thĩiniĩ. Kanitha-inĩ wa Gathoreki wa St Joseph the Worker Mũtonya mwena wa Ruiru, atumia makũngũĩirwo ta kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte ma bũrũri. Ihinda-inĩ o rĩu mũthikabu David Kamau wa Diocese ya Nairobi akĩũria bamĩrĩ gũikarania na wendo, akĩũria atumia gwathĩkĩra athuri ao nĩguo mĩciĩ ĩhande. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mũtumia ndũngĩkorwo wĩ mũndũrũme ũkinyanĩrĩte, koguo atumia nĩ tũrakũngũĩra mũthenya wao, Happy Women's Day, na tũkamehokera magĩe na mũthenya wĩna mwĩhoko na maenjoy na family ciao. Mũciĩ nĩguo nĩyo kanitha ya mbere, so hatarĩ na mũtumia kanitha ndũngĩgacĩra, na koguo nĩ tũkenete na nĩ tũkamacokeria ngatho nĩ wĩra ũrĩa mũnene marutaga, na tondũ nĩo manyitĩrĩire mĩciĩ na noho kanitha ũrakiuma na bũrũri wothe. Congratulations you are dear. Mjivunie kuwa mama Bikira Maria jivunia kuwa mama Na ukalie kiti ya mama kabisa katika familia Usione aibu kuwa mama Kwa hivyo congratulations. Mama Bikira Maria alikuwa mama kama ninyi Kuma itũũra-inĩ rĩa Mũtonya, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.